Riu in other news ndagĩtarĩ nĩ aroka otherwise aroka gũthondeka kũ nĩ aroka no he mũndũ ndĩrenda kwamba kũria atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ ngũririkana ndĩreriu aretwo atĩa he mwanake ndĩratũmĩirwo Mwangi wa Mũthiũra ndũnjĩre aretwo atĩa mũrata wa Mwangi wa Mũthiũra akoragwo kũrĩa Tukutoko Tokotik etagwo atĩa Njuri etagwo atĩa na nĩ mwendi kwaria ciakwa ni mwendi kwaria ciakwa na umuthi ni ngwenda kumuhea njeo thaa ici tari utu ndaraugite kindu kiuru ndureke turie Mũthiũra thaa ici etagwo atia ugotikira gubatara kiro ikonia ndirenda kumu tiga ikonia ikonia ni wendironete wikitio ikonia ine muthenya kenage ni anjikirie mwanake uria etagwo atia uria twaira uranjiraga Kariuki wa Kiruga. Thank you tugugwita ngurire Kariuki wa Kiruga Kariuki wa Kiruga ageithike Kiruga ndiraikirio ni Mũthiũra ndu ndiri tokotoko Kariuki wa na Friday nyonaga na Stacy ndamukua tugithi kuria action station ajira hebu na mama ona karutai ari ujaki na kendo akigwa ni kugithi riu ndirahota Kariuki wa Kiruga henya mwaterekete Nerade njega ni download irwo riu ndamigwa video eci rona ni umionete ngwechama tina akiuga tumemeri no wina ko Mũthiũra tatu ikirikanya muka ututhikiririe Stacy taruta tondu no rutaga nigetha turute wira uyu wega akaria kugetha na nahe kage aritie aigite ni ndaria uru riria ndatwikite ni ndaria cia boso o we mwenyewe kiuga ni wakona Kariuki Kiruga he kwararia kwanza rauga kwanza we muthoni wa Kirumba ogakarauga all Kikuyu must listen to this and mostly muthoni wa Kirumba mostly not Kikuyu stauta ni magai ta gekire kaze kaigwe kira volume Na ikono mweretero ena kuria Amerika itu aya marutaga stationi idese ya yobe miroro ndaria ni twi haha ndemuria kono mwetete bururi uyu na ikono mweretero rero rwito kanya karia Ngai amuhete ga uko muri amemerekia na akamuhia rumereri ingi ni Kariuki wito na ikono mwaka huthira guthomithia andu acio utarakinya mwaka wa 2027 bosi hau abobosi tikiria aya ni tumathomithagia nikio turehaga ndagitari magesa wakiri korokoro tumia na nevo ni muno tondu post tondu Betty Maina kai akiuria gathura 2027 akoria urora muhira murengeti etagwo atia akerwo etagwo Betty akegucio no agathura koguo kura yake ori ne methetie murengeti umwe wa ciringi 300 na ndo mahana soso cio gikuyu-ini giki ni ingi muno nturonire kuria mbere na turaga uthomithia andu aitu ohoro wa mithuranire na atongoria marabatara guthura professor 2027 mweterere Ruto agicoka hau tondu eko mundu agathurana ni kiria ahetwo andu amena mbia cia kuheana ni ame thirikari-ini koguo wa Kirumba kama wa Kang'ethe na wa Githĩnji atonya wa Mbugua na aria angi na mostly wa Kirumba we kai mahinda ma ututuriria Ndandasara oketare nari radio-ini thaa ciothe na mutumia we ha ureta Jamani Shepherd wa Njanyarari borugamia cio ndakoroka meme-ini gana cio hau ni hega ni ndiranyita statement yake he mutumia ti urapostirwo urahetwo muringiti ni mheshimiwa urara muhete araiga we ni agathura mheshimiwa ucio ni muringiti wa ciringi 300 Jesu kene kunane yake na nimo Kariuki uyu ndahurana na boso ri aigire ndiratuhuka muno Kariuki ucio na boso ni ciringi 90 bana abia kuhura murengeti ori ni ri ni kwaza ino ingi no ngiarie cuari na ni ndacokire ngirwa ni ndiratuhuka ni ndireta na ndemwa nyingi muno cia riu ni uria twatingiranite na nyamu icio no ega nyamu icio ni cia githirire good acoka ugatiriri kameme tuthomithie andu okay no wega na ni turaturia Ndandasara guku na kubai
tungembete tukethengia kihenjo tuthengia ti master kubai mundu gwitwo Coconut ume akata matige gutheka ngoni ni mainuke andu acio tondu nio amuthemba wa Dada Sarah koguo tiga selective amnesia werie ngoni werie Coconut werie ti master tutigwo gukwarimu kwanza muthoni ucio wa kirumba tondu Dada Sarah na kubai ni artist they are artists ngoni ukagutukenia yes of course we compliment and in a media house ni twikaga uguo na tugathomithania yes no Kariuki tondu ni ndamuiguaga kuria atari toko muno 2022 ri ari umwe aria maikete campaign muno ya baba kana ya tuthikiririe Uhuru wa Kenyatta na nie ni njuikaine uria ndathomithanitie yes na gatonye no aya twathomithagia ri na mehaha ri nao ni arimu makiuga ni andoge na ni ahonoku na no nginya marihe thiri na makiuriha na thinde athirire na turi o haha na ni andu ega muno thikiriria yakwa ori aya ti andu aguthomithio ni mahinyitwo ni kiratu maratwira woi gatonye strawberry woi bebe top kiratu giki ni gituhinye pio ni kumire gatheti rasama switi na twaigua gutahika Uhuru witu tuigetereke akahuruke maya Ngai naku oi Uhuru witu ni atuonie Gacira Uhuru gaitwaria oi tuonie Gacira no oi ari waraini yo riu andu aya rauga tuthomithie ni ndiretha ngaga tondu aya ni andu ugi riu mundu akuringana na uria mundu ahihinyagwo yes niguo aragie ningi mundu araga haha we ugetwira itua na wira witu ni wa gutangatha yes ithu tutiri arimu we inform arimu besa ikorwo na thirikari as we will inform we will entertain you we will give you news na ohoro wa entertaining niguo cio roigua Dada Sarah na kubaina ngoni na ati acokere video ekere nginya ngoni mainuke ona ni njikira hau na ti master mundu othe wa mathekania kuma rucini ri wa comedy Churchill ni mainuke yes kuma rucini tukarehe wa home thuku mutonya tukarehe maitho ma bururi hwaini acio andu megugithomithania na riu ri ona Dada Sarah ndagiukaga ona gutiari kubai 2022 na ni twa mathomithitie na one arimu riu twenda guthikiriria ni nyenda guthikiriria muthikiriria ranjira atiriri gutithiete wega muthoni tugire gutiri na bara muthoni he ndende muiha yatua tutingithomithia aya kiria ndugi riu ndamera boso mukikihate boso muinuke uguo mutare na kafaigiti magagicoka magagitie kiria magugitio acio kiria ndugi muno true ni ona ndarora maoni makwa matari ma mundu ngiri ndarora haha ndirona ena followers 847 ena opportunity ya guthomithania handu ha ukagweka witch hunting gutwetha ithuiri angirorete platform ino athomithio gwenda tuthomithanagia Kariuki witu tondu we ni ndirona wewe mundu wendete ruriri gutukira na wi mugi biu ri wi mwega piu honestly yes nini ndirenda switi we kwanza nyamu icio wikiraga hau cia utindo kigweta wake rumba na ari angi kugweta andu riu we uyajie githomo change starts with you abia hau ikarethe wethe nyamu iria cia podcast ta cia kururia TV yes na Kikuyu TV wambie guthomithia andu kuma cinani uri na we ni muracamani na andu acio guku Kiambu county magakwira ni ground hau we mwe kwa mwe ugathomithia andu yes na ithu tuka haha tugathomithia andu ria maguka haha magithomithio tondu everything is just not about 2027 true turakire ndagitari haha ri horo wa arthritis nigetha andu aya marorwo cancer ri magakiona 2027 ono uyu ungiona tukiambia gwika ugu arauga ri tufuate ugu arauga rucio ungi angiambia kuga tutithekanagia kameme mutikoragwo na comedians no ni ndirona ena point njaga muno ena point ena point hau ni point ena njaga no eri agitwita bemenyo nake ni arathikiririo atiga gwamba gwetha video ciake iri guthie muno